Ifanya ah, naomba msimame, naona anayeifanya ni mke wangu. Asante sana Grace, sogeleeni pale, mpigieni makofi. Huyo mnayemwona hapo amekaa na maitu e murwaru mwaka na mieri mugwanja amuroraga. Asante sana Phyllis, God bless you. Thank you, Reverend Sir, and my husband. Bwana asifiwe. His Excellency, our DP, all protocols observed, our clergy, kanisa lote, watu wa Kaibaga, Bwana asifiwe. Mrs. Sir James here with my twin sister Phyllis. Na nĩngwenda kuga ũndũ ũmwe, atumia hoĩ, atumia Bwana asifiwe. Niĩ ndirĩ ndona ũrĩa nyonete na mũtumia ũyũ. Andũ aingĩ maugaga tũrĩ a nyina ũmwe, na ũngĩtũrora nĩtũthiĩte ta tũrahanana, lakini maũndũ macio no mami na baba moĩ, rĩu tũtingĩmenya. Mũtumia ũyũ ndĩmũhe karũgano gake, kuma rĩrĩa maitũ Dorcas arwarire, akĩrehwo gwake nĩ mĩaka 2 ĩrathiĩ gũthira. Na Phyllis akoretwo na nyina na mawĩra make maingĩ aroraga, no ambaga kũmarũgamia nĩgetha ambe arore mami wao. Na tondũ nĩ ndagĩtarĩ nĩ athomeire ũndagĩtarĩ, ndarĩ hingo arĩ atiganĩria nyina wao, na igana maroraga mathainũ. Woi, gũtirĩ. Igĩrĩra guoko gwaku haha mũtumia, sema saidia baba. Eh, Ngai nĩ agũteithie mũno. Mathainũ nĩ ateithĩtio biũ nĩ Phyllis na nĩ ngwenda gũthoma on her behalf. Yes, twende tribute. Ĩ ũrĩa augĩte. Jehova ũrĩa waheire wee nowe wa kũruta moko-inĩ makwa. Ndacokia meciria na thutha kuma rĩrĩa ndarehirwo gũkũ gwaku. Ũyũ nĩ mwaka wa 24 kuma rĩrĩa ndatuĩkire mwana waku. Ndĩrona tarĩ o ira, no nĩ matukũ maingĩ ma. Nĩ tũgereire rũgendo rũnene na rũritũ na rũngĩ rũhũthũ, wendo mũingĩ, irĩkanĩro nyingĩ, ng'ano nyingĩ wanahe, mĩtheko mĩingĩ twanatheka. Ndirikanaga ũkĩnjĩra ũkĩrutĩra mũthũngũ wĩra ũrĩa wakorire mbũri ĩhatĩte, ũgĩcoka ũkĩmĩkora oho ũkiuma wĩra kwa mũthũngũ o ĩhatĩte, hahahaha, ũkĩmĩkua ũgĩthiĩ ũgĩthĩnjĩra ciana, na ũgĩcoka wĩra kwa mũthũngũ kũrĩa waroraga ng'ombe ciao. We wĩ njamba nginya hau ũkomete, wĩ njamba ya biũ. Pole kũrĩ ũcio waiyirwo mbũri, nĩamũkĩre pole ciakwa. Kuma ndwari ya kũnyita nĩ tũthiĩte rũgendo rũnene mũno, na no nyanĩrĩre njuge we wĩ mũrũi, tondũ kũngĩ waumagĩra ICU gũtirĩ mũndũ weciragia nĩ ũkahota, no ma we mami wĩ njamba. Twanateng'era nginya ũtukũ mũno na ũkahotana. Ngenaga tondũ ndakwĩraga tũkarĩkia onawe tũgĩthekaga, no Ngai nake nũ nĩguo etĩkĩrire kũhanĩke. Nĩ ngũgoca Ngai tondũ kuma mũthenya wa mbere nĩ ngũtungatĩte na ngoro ĩmwe nginya ũrarutire ũratũire ũnjĩtaga Wangeci. Kwanja rĩrĩa ũraigua ruo na niĩ nĩ ndĩrakoragwo ho kaingĩ rĩrĩa gwĩ kĩeha. Thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ ndinauma njagĩte nguo, irio, ndawa ciaku, na ndũrĩ wanogio, na ndũrĩ wanogia tondũ nĩ ũrarĩ handũ ngoro-inĩ yakwa nginya rĩu ũkomete. Matũ makwa no maraigua mũgambo atĩ wa Alvin kana mamu. Nĩ ngũtĩĩa Ngai tondũ wa kothi yakwa ya ũrigitani, tondũ nĩ ndamĩhũthĩrire wega mũno nawe, na ũrĩa njũĩ nĩ atĩ wĩ njamba. A soldier has fallen. At least the tũbindio, at least ndĩ na tũbindio ngĩkũinĩra, ciana igĩkũinĩra, ũgatheka mũno. I'll always miss you. See that smile. Niĩ tũtirĩ twacokanĩria ona rĩrĩa hihi ndanakũhĩtĩria kana ũkahĩtĩria, nĩkĩo ngwĩtaga njamba. Ũranjĩraga gũtirĩ maica ũtoĩ ma mĩthemba yothe, nĩkĩo ngwĩtaga njamba. Thengiũ mami, tondũ ndaumire kanitha ũkĩnjĩta, tũgĩikara thĩ tũkĩaria mũno na gũtheka kũingĩ. Ũgĩcoka wee ũkĩrũgama ũkĩndathima mũno na ciugo njega iria ngũtũra nacio. Ũgĩcoka ũkĩrwara stroke mũthenya ũyũ ũngĩ. Thengiũ Ndoro, as we used to call you at home, tondũ ndũnandiga o ũguo. Maũndũ maitũ nawe matingĩthira nginya gũkoma gwaku ũrĩrĩ ũkanyingata atĩ thiĩ kwĩ mũthuri wakwa. I miss you, your jokes. Nĩngũmici tũgĩcindana kũrũa sitting room, ũgatũhũra twĩna ciana. Nĩtũkũmici kũigua ko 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 ũkĩte kuma sitting na mũkwanjũ, ciana ikauga ndio huyo cũcũ inoro weka pap. Ndirĩ ũndũ nguga, no nĩ atĩ Ndoro ũrehithire tiguo twarĩtie na tiguo twaragia when in your sick bed, but I'm happy you rested peacefully. Nyũmba itũ ĩna ithenya inene mũno, no tondũ rĩu ndũraigua ruo, ndũraigua ruo rĩ, hurũka ũhoro Ndoro wa mũhĩsh tũria ta ũrĩa tũragwĩtaga. Love you so much till we meet again. Thank you. Makofi, what a tribute. Makofi mazuri jameni. What a tribute. What memories they'll be having always. Asante sana Mrs. Bishop. Mungu akubariki. Karagwa mũrayarũgama harĩa ũrĩ, tũkũrutaga wĩra ũyũ nawe, ĩka ũguo. Hurũka hau, Mwathani akũrathime. Thank you. Nĩngũnyitĩrĩra hau hangĩ hatigarĩte. Ngai akũrathime. Ndigĩtie ta tribute ithatũ nĩguo tũthiĩ kanitha-inĩ. And please clergy mũnjĩtĩkĩrie mũkorwo mwĩ mwena wa kanitha. Archbishop will handle that. Elijah Miller, on behalf of ciana iria nĩ ta cia mũciĩ ũyũ na ta cia mũciĩ ũyũ, nĩ mũrata wa bishop mũno na nĩ mũini, nĩ mũtungatĩri na nĩ arĩte na agatũra kwa maitũ Dorokathi. 1 minute. Mũrĩega. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Elijah Mira na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Our Deputy President, Governor, Senator, Njero County, all protocols observed. Ndĩ haha tondũ family ĩno nĩ arata akwa, especially Bishop. Twamenyanire mĩaka 30 mĩthiru kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũina, na tũgĩcimenyana na andũ acio angĩ othe nginya maitũ. Mũciĩ ũyũ nĩ tũrĩte mũkimo mũno mũno mĩaka mĩingĩ, na nĩ tuokaga gwĩka kesha ũrĩa ndĩraugire kũrĩa twageragĩra rĩu mwena ũyũ na magũrũ ũtukũ, tũgaikũrũka kĩrĩma tũkambata tũkuĩte speaker na mĩkwa. Koguo gũkũ nĩ mũciĩ, na ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ mũthuri ũyũ twĩ ndũgũ gwĩtwo JJ, na ningĩ nĩ endete mamu wao mũno. Rĩu ndĩramwĩrire areke athiĩ tondũ ndagacoka, no ithuĩ nĩ tũgathiĩ tũkamuone tũkahurũke. Koguo my brothers and my sisters, mwĩyũmĩrĩriei na mwĩkĩre hinya, mũreke tumagarie maitũ na thayũ na andũ aya. Na niĩ twarĩ ndũgũ mũno na mũtumia ũyũ, anjĩtaga nyoko tondũ onaga ndĩ mũthaka mũno. Aona ndĩ mũthaka kwĩ JJ, nĩguo anjĩtaga. Twarĩ ũrata mũno nginya everybody. Koguo nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wanyu gũka na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe. Ngai witũ amũrathime. Ndikwaria mũno nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa wĩ mbere witũ. Thank you very much. Nĩ wega nyoko. Ũrĩrai nyoko rũhĩ. Asante Elijah Mila. Media houses wamefanya kazi ambayo hatuwezi walipa. Naomba on behalf of all media houses including our own Githima TV nimlete Muthoni wa Kirumba. Where are you? Where are you, Muthoni?